Humaguo. Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV tafarire Inoro rucini twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji ta uria mandikitwo ni aria maciandikaga. Gatheti ingi ni muthenya wa rucio ona Ngai atukinyaniria. Ni ndirakwirite kuma ira ndi kuria Ngogoyo ati rucini rwega tukorwo na ndagitari Thuo wa Mathenge no Wanguku kuma kuria county ya Nyeri niwe muikariri gite wa kiama gia Ũteti gitagwo TND the New Democrats niwe chairman wa ruhonge rwa maundu ma urimi rwa uthuthuria rwitagwo Kalo na ohoningi ariona ngufie gia ukorwo ari patron wa athuri a ruriri rwa Gikuyu. Twina kanigetha turanie mairi matatu makonie nyumba eno itu kiũteti na kiũtongoria. Ugikorwo na kiuria kana mawoni ni cioke utire itathomaga na baitu SMS ni 22488 na mundu na yakawaru ona yo no wa mihuthire nigetha tunorane rucini. Ndagitari Thuo wa Mathenge chairman geithe ka rucini, karibu sana. Kwega muno gutie na urithengio ni kwega guku gwitu no Thayũ ninde na Thayũ na ndimukenu ni gukinya guku neguo na mwathani embere itu kwina kabura karoira koirite wega gakoira utuku gakoira muthenya neguo ni andu ni marathie na mbere makihandaga makahanda sunflower makahanda mbembe cia karo cietagwo nyota mboco cia karo cietagwo nyota makahanda mbembe cia karo cietagwo ukame makahanda mianga ingi ndiramatwarire Kieni na ni njukaga hindi ciothe Kamau ni wega kuririkanaga mundu hindi ciothe eka wega neguo ndoima kuria gwitu Nyeri 5 na tutinoka ihenya tondu Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni atutigeire kindu ithuĩ turona ciana citu ikona na njiaro citu irona neguo no cio niguo wira wake wa thirikari gwaka mabarabara kurora maisha ma andu ao kumarora maraikara atia uhoro wa security noguo niguo Uhuru Muigai wa Kenyatta arorire akirora akiuga atiriri ndoima ri ndigi andu aya akwa matari no aria menyiteire ri ndikahota tondu kiraoni ki mutwe ki hinya kiagwa thi ifati gituika ifati riu ri ndeciria ndagitari Thuo wa Mathenge urari uhoro wa barabara eno ya kuma hari hanyu marwa ukanayo cire igere ukana cioega muno ginya keno cokeru ukioya Thika ugikinywo Nairobi no auga Uhuru niwe wakire barabara iyo no akirirwo barabara itire yago wa mbere nikio Mũgĩkũyũ ageire kwanjia gutarwo tutige gukaga kindu gitagwo euphoria tugekaga maundu na hysteria tutareciria emotionally tondu hindi Uhuru erirwo ati barabara ndireagwo ri no andu aya mararwa moigite uguo meraga Uhuru barabara ndireagwo na no marokira rucini riu to matithiaga na ndege magathiira barabara ici iyo makiagire niki gwithiagira haria kamukira karia kena tiri tondu barabara ndikaga atia ndireagwo barabara irehaga kindu gitagwo tonga tondu irehaga development ungirora umuthi kuma marwa uikurukite riu Kangoco urona andu makite tunyumba tuthaka aria marokire mararihwo makajia biashara ikajia kuhinguka ukona kuri kundu kungi kurerwo I love Nyeri ukona mikawa yo nirathie mundu akona ni nyaraka kaundu tondu ucio niki ni ukuria koguo ni erikiria ndingihoya ri mbere Mũgĩkũyũ ona umuthi haria turi ona haria twari 22 ni turaniri twicirie muno makiria tondu gutire kindu kiuru ta kindu kiu gitagwo euphoria kindu kiu gitagwo hysteria because that one is a disease. Hysteria is a disease. It's a psychiatric problem. If you have a psychiatric problem, we as Kikuyus. Dalili ni cia undu ucio ni iriko honete. Dalili cia undu ucio hysteria ri thiini wa Mũgĩkũyũ ri ni kuhura maundu maria mega. Ungihura maundu maria mega ri are you normal? Ungireherwo irio na thani ri uge ni tiri ri are you normal? Koguo iyo ni dalili imwe iria ciekuo dalili ingĩ iria ciekuo ri ni urona andu makiuraga
ukona makiuraga ciana, ukora makiuraga mutumia, mutumia akoraga muthuri, muthuri akoraga ki mutumia. These are signs and symptoms of hysteria. Ketweherie kindu gitagwo emotions thiini wa muturira wa Mugikuyu. Na nikio njukire haha Kamau, ndi muthuri wa Gikuyu, ndi patron wa Mugikuyu wothe kuma Ngong'u kinya Karibatura, ona aria me murimo me diaspora na aria angi tuihuria atiriri, ithuĩ Gikuyu ri 2022 ri tuigire barabara itiĩkaga atia itiriagwo na ngĩigua ningĩerwo atiriri rĩkio thie na rĩu acio moigire rĩkio thie ri no maroria atiriri Uhuru wĩku karĩ kũrogwo twarogirwo tukahũraga mũndũ witũ tukarumaga mũndũ witũ tugacokaga kũria atiriri athire ku tondu eragwo yarĩiria yeka atia yakua. Good, karibu sana Thuo wa Mathenge. Rĩrĩ president acera icigo cia Kĩrĩma. Yes. Ndĩraiguaga waheo kanya ga kwaria mwingi ukiuga no Wanguku. Kamau reke njuge atiriri Ngai ndarĩaga ngima na gũtirĩ thome atoĩ. Tondu 2022 ri twathire tũgĩka campaign. Niĩ ndakoragwo ndĩ kĩama-inĩ gĩakwa gĩa TND. Andũ aya angĩ marĩ UDA, aria angĩ marĩ ODM. Na ndĩ TND ri nderaga andũ aya atiriri tafadhali rekei tuigire kĩama gitũ gĩa TND the New Democrats tutige gũthiĩ na kĩama gĩkĩ kĩa rĩrĩ kĩa emotion wanoiga kĩa UDA. Na hĩndĩ ĩyo ndamatarĩria ũguo ri andũ aya othe ri gũtirĩ wendaga kũigua. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩka campaign ndakoraga Ruto arĩ hau agĩka campaign mena rĩgathĩ me ngari igũrũ. Niĩ ngarũgamia ngari yakwa hau makaria ngacoka ngarĩria wananchi wothe tondu makĩmobraicaga na mbeca iria moĩ kũrĩa marutĩtio wakamaga na thara wene. Atiriri andũ aya nĩ akuothĩra wonaga nyiri meta mauga no Wanguku. Na niĩ ndameririe atiriri inyuĩ mũrahũranĩra mũingĩre thirikari mũingĩrĩre mũrango. Na niĩ ngĩmera niĩ ndĩ TND na niĩ ngũhũrana na inyuĩ ngaingĩrĩra thirikari ndirisha. Na Kamau ũmũthĩ ndĩ thirikari-inĩ na ndĩ wa kĩama gĩa TND na ndingiuma mũndũ angĩnjĩra atiriri ahe options ũrutwo gũkũ rĩ gwa Karo kana wehere kĩndũ gĩtagwo TND chairman. Ndingĩmwĩra atĩ reke kũu gwa Karo gũikare tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ Karo rĩ nĩ kĩama gĩake rĩu Wanguku rĩ we wĩ thirikari-inĩ na andũ anyu ti akenu nĩ ũndũ wa maũndũ hihi marĩa marona marekwo nĩ thirikari. Wathikĩrĩria ũkaigua ona ngucia nĩ wakorera tũkeri na Njoroge wa gĩthĩnji ndeto icio andũ kwaga kũiganĩra. Yani wathi handũ ũgakora no ti othe na ndiĩkĩte ũthuthuria ũcio kwa ndingĩhota kuga nĩ andũ aigana no nĩ ũkĩigua mũgambo hau na hau na hau wa andũ mataiganĩire na thirikari. We nĩ ũiganĩire nayo wĩ thĩinĩ wayo? Mũgĩkũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno kana Mũgĩkũyũ abatiĩ gũkorwo rĩu mũng'ethanĩro? Haha ũngiuga atĩa tondũ nĩ ndĩrona nginya ũrĩa Gĩkũyũ kĩgayũkanĩte? Kamau President William Ruto nĩ arokire kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya. Nĩ okire Nyĩrĩ agĩthiĩ Mwĩcuĩri kũrĩa irĩma-inĩ agĩkora akĩhĩtũkia taito itarĩ thondeke na njĩra njega akiuga andũ mathiĩ makagĩre taito ciao rĩu to taito ciatũraga cirĩ political taito D. Rĩu nĩ ciahĩtũkirio. Tuoka ũguo nĩ tuokire kũndũ gwĩtagwo na Rumoro na tuoka kũu guothe rĩ andũ arĩa marĩ kuo othe rĩ mahũragĩra Ruto rũhĩ. Niĩ nĩ ndaheirwo chance ya kũrũgama tandĩ mũtongoria no ndarũgama rĩ andũ othe kinya arĩa matahũragĩra Ruto rũhĩ rĩ manjirie kuga no Wanguku. Ndikuga ndirĩ popular kũmũkĩra the president but the ground it was that way. Tuonaga nĩ twacokire tũgĩũka kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ taũni tũgĩũka kũrĩa nyũmba ciakĩtwo tũgĩkora anake aingĩ mũno affordable housings nĩo maraka. Na ndathiaga reke ngwĩre Kamau ngaingĩra nyũmba ĩno ĩrakwo ngoria atiriri aya maraka rĩ inyuĩ mũrĩ akũ? Makanjĩra nĩ a Nyĩrĩ. Ngathiĩ nyũmba kũu kwĩna nyũmba makĩria ya 20 iria cirakwo cia ngoroba. Ngamwĩra inyuĩ mũrĩ akũ? Tũrĩ a Nyĩrĩ. Inyuĩ mũrĩ akũ? Tũrĩ a Nyĩrĩ. Koguo nĩ kuga atiriri
ithuĩ ona tũkĩnegenaga rĩ, ona tũkĩragwo thirikari ihana, ona tũkiuga thirikari ihana rĩ, kũrĩ ũtongo ũroka ũkaingĩra kũkĩ Nyĩrĩ. Mwanake ũrĩa ũtaronaga kĩndũ gĩa kũgũra mũgate ainũkĩrie mwana wake rĩ, arĩkia kũruta wĩra akainũka na kĩ na mũgate. Ainũka na mũgate rĩ, gũkagĩa thayũ thĩinĩ wa kĩ wa mũciĩ ũcio. Rĩu Kamau tũngĩaria ũhoro wa matuge atĩrĩrĩ, nĩkĩo njugire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo emotions. Andũ aitũ Gĩkũyũ, nyũmba ya mũmbi no mwaka tũmere ũhoro wa ma nĩgetha mahote gũikara. Kamau hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Moi president wa Kenya, mũndũ ũrĩa wakoragwo thirikari-inĩ arĩ ũmwe tu wetagwo Kamũtho. Hĩndĩ ĩyo karĩ andũ arĩa marĩ kuo nĩ mararirikana. Rĩu tũngĩaria ũhoro wa Thika Road, kwarĩ marima manene mo metagwo kĩ potholes maiganaga ũguo, ngari ya gũthaga ĩgaikara kando nĩ yathũka magũrũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ ũguo, na nĩ thirikari yarĩ kuo, na mũndũ ũrĩa warĩ thirikari-inĩ arĩ kĩ arĩ ũmwe tu. No wathiĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, kwao rĩ, gwakĩtwo kinya nyũmba bara ciakomagwo nĩ mbũri. Nĩkĩ gĩatũmaga eke ũguo? Nĩ tondũ rĩrĩ, president nĩwe mwene resources ciothe iria ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri, na tondũ inyuĩ nĩ mwamũruma rĩ, agatwara resources nako. No hĩndĩ ĩyo mheshimiwa rĩ, hĩndĩ ĩyo tũtakĩrĩ na gatiba njerũ, rĩu tuona gatiba no githĩ indo ona hĩndĩ ĩyo rĩ, ona ũmũthĩ kũngĩũka military rĩ, development is development regardless kana kwĩna kĩndũ gĩtagwo constitution kana constitution rĩ, tiwe thondekaga bara. Constitution nĩ mũtaratara wa gũtongoria bũrũri. No rĩu wakorwo nĩ bara rĩ, bara ĩno rĩ, yakagĩrwo andũ arĩkũ? Yakagĩrwo andũ arĩa mekuo. Ũmũthĩ rĩrĩa president arokire kũrĩa gwĩtagwo Mount Kenya rĩ, arokire araria ũhoro wa Mwai Kibaki Referral Hospital Ũthaya, na arauga kũu guothe kũiyũria equipment iria itararĩ kuo. Korwo okire akiugĩrĩrio nĩ andũ hau rĩ, ona ngoro yake ĩkĩendaga kuga rĩ, nĩngĩahotire kuga? Okire akĩhũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ makĩmũcangĩria, akiuga gũkũ nĩtũkũiyũria kĩ macini ciothe cia thibitarĩ. Na thibitarĩ ĩyo rĩ, Kamau rĩ, ĩcabaga andũ kuma Isiũru kinya Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ, tondũ ĩhana kĩ Kenyatta Hospital. Rĩu thibitarĩ ĩyo rĩ, andũ acio moka arĩa maroka kana moimire Nairobi rĩ, kana moimire Isiũru rĩ, mũndũ okaga agathondekwo, akoima hau agathiĩ kamũkawa karĩ hau Ũthaya, akanyua cai, agatiga mbeca cia Isiũru agacirehe kũ Ũthaya, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩ development. Korwo gũtirĩ na thibitarĩ ĩyo rĩ, tondũ ĩratene ndĩarĩ parastatal rĩ, ĩrahĩtũkirio nĩ Ruto rĩ, ĩratuĩka parastatal rĩ, andũ acio nĩ mangĩroima na kũu? So reke tũrorage kĩndũ gĩtagwo development, tũrore kĩndũ gĩtagwo individual. Mũndũ arĩ individual no ahĩtie, agĩrĩire kũrũngwo, akerwo atĩrĩrĩ haha na haha na haha rĩ, hatirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ti kũhũra mũndũ ũcio, kũmũhũra. Kamau nĩkĩo ndĩrenda tũke haha. Kamau, ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ. Mũgĩkũyũ tene rĩ, oigaga atĩrĩrĩ, mũici na kĩhĩ rĩ, akenaga gĩaka atĩa? Gĩakua. No aca, kĩarua. Nĩ kĩarua ti gĩakua. Ti gĩakua, kĩarua. Tondũ kĩarua rĩ, gĩtingĩruta thirikĩ na nja. Ũmũthĩ Kamau, ũngĩandĩka mũndũ gwaku rĩ, ona arĩ mũruti wa wĩra rĩ, kana nĩ kahandi wĩra ũigĩte rĩ, oime harĩa harĩ mũingĩ rĩ, anjie kwanĩrĩra rĩu kũu, ona kũrehagwo na cuma ingĩ ithondekagwo na mahuti ti cuma. Rĩu kũu ona gũkoragwo kwĩna maũndũ mangĩ marekũrwo, mũndũ ũcio no ũmũige gwaku? Nĩ gũthiĩ nĩ kũmũbuta. Ũngĩigua nĩ mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina ũroria wĩra rĩ, no ũmwandĩke? Kamau ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ, no gwĩtigĩra. Ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ, ona mũteti arĩ MCA kana arĩ MP, kuona wĩra kwandĩkwo nĩ mũndũ ũkoragwo kwĩ hinya mũno. Ona nĩ nyandĩkĩte amwe, no kuona mũndũ wa gũkwandĩka ũrĩ mwana siasa nĩ kĩndũ kĩmwe kĩritũ mũno. Kwoguo rĩ, nĩ tũranĩtũyũria atĩrĩrĩ, tuoiga mũici na kĩhĩ rĩ, akenaga kĩarua.
ithuĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ twanĩrĩra tũiga atĩrĩrĩ rĩrĩa niĩ ndarĩ thirikari-inĩ gwekagwo ona ndĩna tape nene mũno ya kuga atĩrĩrĩ maũndũ mothe marĩa mekĩte atĩa mekĩtwo njĩra atĩrĩrĩ ithuĩ Gĩkũyũ tũngĩaga gũtuĩka trusted ithuĩ twage gwĩtrust ithuĩ tuonage niĩ ndandĩka Mũgĩkũyũ rĩ agũthiĩ kwanĩrĩra maũndũ mangĩ nĩkĩo ũrona andũ aingĩ rĩu makĩtiga kwandĩka andũ ao kinya andũ wa mũciĩ makandĩkaga kĩ andũ a kuma kũngĩ kabira citũ cigatiga kwandĩka andũ aitũ cikandĩkaga baruya na arĩa angĩ nĩkĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ ona ima hau gũtirĩ ũndũ wa gũthiĩ kwanĩrĩra ũhoro waku gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta andũ gũgwĩtĩkia tondũ twaga gwĩtĩkio nĩ andũ ona gũgathurwo gĩtĩ gĩa president hĩndĩ ĩngĩ andũ matirakĩndwo urenda kuga rĩu mawaganu makunĩkwo maũndũ moru mekwo makunĩkwo ndeto ciake kwario ndoiga atĩrĩrĩ Kamau ndagĩtarĩ ndoiga atĩrĩrĩ Kamau rĩrĩa we wĩ kũu wandĩkĩtwo hardware rĩ ĩra mũndũ ũcio kwandĩkĩte atĩrĩrĩ tafadhali eheria ciuma icio thondekete na mahuti no tiga kuma harĩa nja ũgathiĩ kwanĩrĩra ũmwanĩrĩre angĩaga gwĩka ũguo rĩ hĩndĩ ona ũthiĩ ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ tafadhali wĩte athuri 10 haya nĩguo okay hena maũndũ maingĩ marĩtio makoniĩ president na makonio na thirikari marĩa mwĩroreri nĩ amoe ndihota gũtinda ngĩmacokera mothe no maũndũ maya mothe tũiguĩte ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge rĩ ndũrona okay ndika nĩ mama kana ti mama ona he mũndũ mũraugire kũmenya uma nĩ haritũ gũkũringana na thamiri ya mũndũ no ndũrona nĩ maũndũ mathũkĩirie mahakĩte thirikari ndoro mũno ũũ atĩ kũmĩtetera kana gũkorwo mwena wayo nĩ ũkũritũhĩrwo mũno wathi kwĩ mũingĩ atĩrĩrĩ Kamau yes niĩ ndĩho kũrutĩra andũ metagwo nyũmba itũ Gĩkũyũ gitũ na andũ a Kenya wĩra na niĩ harĩa hakuoneka handũ hangĩrehe kĩndũ kĩrehe kũrĩ andũ aitũ rĩ kĩu nĩkĩo ndĩ na bata nakĩo ũhoro wa thirikari gũgakinya ithurano cigoka 2027 kahinda gaka nĩ gakũruta wĩra kahinda gaka nĩ gagũtahĩra andũ aitũ no ngĩaga mũndũ andũ arĩa mathiaga gũtaha kwa Maathai gwathiaga anake gwathiaga andũ mena hinya magataha mbũri magataha ng'ombe magacirehe gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ kũngĩaga mũndũ ũrathiĩ kũmũtahĩra rĩ mũgũikara mũrĩ o thutha na nĩkĩo ndauga njokere rĩngĩ hĩndĩ ya Moi Kamau Moi rĩrĩa arĩ kuo anyaririre kahũa gaitũ gothe akĩnyarira macani akĩnyarira kinya iria kinya KCC yarĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ikirutwo kinya macini iria ciarĩ kuo ciothe tũtiũĩ na kũrĩa ciatwarirwo ciracokire gũcoka gwoka Moi wa Kĩbakĩ nĩrĩo ciokire gũcikate cigĩcoka haya kwoguo rĩ tũbataire kwĩyũria atĩrĩrĩ tũngĩkorwo tũtarĩ thĩinĩ rĩ tuge rĩu wa Kabogo tuge Mũtahi wa Kagwe tuge arĩa angĩ matigakorwo me thĩinĩ twĩyeherie rĩ ũmũthĩ kũngĩthio kũndũ gũthio na kũrĩa ũcirwo rĩ gũtarĩ mũndũ witũ kwĩrwo atĩrĩrĩ andũ acio rĩ nĩ mehere nũ ũngĩtũhe riboti tondũ no gũkinya handũ tau bũrũri harĩa ũrakinya rĩ nĩtwĩyũrie mũno ndũngĩhota kũhũraga andũ ũkamahũra ũkamacokia harĩa ona ũngĩhũra Kanyau ũgatindĩke rũthingo-inĩ ũrĩa kangĩgwĩka rĩu patroni we ũkĩũrio rĩ ũngĩenda Mũgĩkũyũ aikare mũtũrĩre ũhana atĩa na ndũrĩrĩ ici ingĩ cia Kenya tondũ bũrũri ũyũ to ithuĩ kwĩna kabira ingĩ na ngacoka ngarora mathabu nĩndĩrarora mathabu ma gĩthurano ũrĩa gũthiaga ngona Mũgĩkũyũ eika ndangĩhotana nĩ arabatara ikũnyitana na andũ angĩ ũngĩenda mũtũrĩre wa Mũgĩkũyũ mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ ũkorwo hana atĩa rĩu na gũthiĩ na mbere Kamau ũgĩ ũkĩrĩte hinya nĩguo njiguaga mũkiuga na tiga nĩ ũgĩ rĩ na kwĩnyihia rĩ Kĩbakĩ rĩ former late president Mwai wa Kĩbakĩ rĩ ndangĩatuĩkire president na Kĩbakĩ rĩrĩa atuĩkire president andũ a Nyĩrĩ mathiĩ State Lodge arĩ kuo
amaheire ngwaci na ndũma akĩmera atĩrĩrĩ cokai mĩgũnda mũkarĩme gũkũ gũtirĩ mũcere na nyama cokai mũgũnda mũgeke atĩa mũkarĩme aya andũ mahĩrwo ndũma na ngwaci yes na gacai gatubia makĩrwo cokai mũgũnda ndĩa ya gũkũngũĩra atĩrĩrĩ mũndũ mũgĩ-rĩ ndakũheaga irio hũne ũmũthĩ akũheaga kĩrĩa ũgũtũra ũrĩaga mĩaka na mĩaka akĩmera cokai mĩgũnda-inĩ kwanyu cokai mĩgũnda-inĩ mũkarĩme thiĩi mabengi to nĩanyihirie kinya interest cia marũni thiĩi muoe marũni mũige mawĩra na hau nĩho Kibaki acenjirie maica make mandũ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kenya na Central Region na Mount Kenya. Ũmũthĩ ũroka gũtwĩra atĩrĩrĩ Kamau ũkai atĩ haha watu wanafurahiaga mũcere na nyama marĩ ũmũthĩ rũciũ mathiĩ bata oke makarĩa kĩ koguo kĩrĩa niĩ ndĩroria nĩ kĩndũ kĩmwe ithuĩ nĩ tũhĩge twĩyũrie atĩrĩrĩ ithuĩ twahũna-rĩ Kamau ohũne niĩ nani hũne-rĩ ciana citũ na ciana cia ciana citũ-rĩ cikarĩa kĩ haya rĩu ũrenda gũtwĩra Mwai wa Kibaki na ahurũke ũhoro atuĩkire president nĩ kwĩnyihia Mwai wa Kibaki Kamau akang'ethe-rĩ we no ũrĩ haha wĩ haha banana ĩrĩ ũrarĩ kahĩrĩ wĩ banana wĩ kahĩrĩ mũthuri ũcio na hĩndĩ ĩyo ekuo-rĩ ahũragwo kinya haro ya kũrumwo akarutwo nĩ Moi akarũgama harĩa Bibilioni akoiga nimekufuta kama vice president enda huko uwe kwa Ministry of Health. Kibaki akerwo nĩ andũ atĩrĩrĩ resign hũrana na Moi gũtirĩ handũ Kibaki ũngĩrora history ya Kibaki okire kũruma Moi ona Kibaki akinya enyihirie kinya Ngai akĩmũtua kĩ president. Kibaki rĩrĩa atuĩkire president-rĩ ũngĩririkana Kamau-rĩ Moi oire ndege ahĩtithio agĩthiĩ State House agĩpaka indo-rĩ mũtumia wetagwo Sally Koskei-rĩ arĩrire maithori ndarikana mbica ĩyo akĩrĩra maithori ona Moi makĩinũka mũiyĩkĩte mĩaka 24 marĩ hamwe matũraga kũ State House. Kibaki okire akĩrwo nĩ andũ ake atĩrĩrĩ harĩa Kabaraki-rĩ haha nyũmba ya Moi ĩrĩ Nairobi-rĩ ndĩarĩ yake ona kũrĩa kũngĩ ona kũrĩa Kabaraki University-rĩ mũgũnda ndwarĩ wake. Kibaki amerire atĩrĩrĩ tarehei marũa macio mũraria namo ndĩmacaine oro rĩu tondũ mũthuri ũcio tiganĩwe-rĩ niĩ ndingĩtuĩkĩte president tondũ korwo ndarorire security peke yake nĩ waigua hĩndĩ ya Moi ndendaga mũndũ ũrathaka na security ona kuma kũ kana kũrĩa kũngĩ korwo ndarorire security-rĩ Kenya ndĩngĩarĩ ũguo ĩhana koguo Kenya-rĩ ĩrĩ na security gĩa tũtegagire gũthondeka nĩkĩ nĩ economy. By the way nĩ wekaga nĩ kũrehe ndeto cia the late Mwai wa Kibaki tondũ nĩ kũrarĩ na kĩririkano gĩake kiumia gĩthiru na nĩ kũragĩthiĩte atongoria matiganĩte nĩ ũrona kĩũria ngũkũria atĩa gĩkĩ twĩna Kibaki harĩ atongoria arĩa twĩna Kibaki warora niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ no ngorwo hana Kibaki no ndarora andũ arĩa mena kũu-rĩ othe twĩnao thĩinĩ wa Gĩkũyũ-rĩ hatirĩ tondũ andũ arĩa mekuo-rĩ andũ makĩhananiria na Kibaki atĩrĩrĩ mũndũ arehanania na Kibaki na inyuĩ nĩ kũinsaiti mũinsaitaga andũ tu mahũrane. Kibaki augaga kuna vita kwa nini unatukana huyu we bubafu wacha kumtukana na ndio ende kuru mũrumiri ũyũ no mũrumire nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa gũkũrakaria no Kibaki akarehe kĩ thayũ. Kĩrĩa twagĩrĩire gwĩciria ithuĩ nĩ twĩciria atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ-rĩ kaũntĩ ĩno citũ cia Gĩkũyũ-rĩ ithuĩ twĩ Mũgĩkũyũ-rĩ tũkũrora nakũ na nĩ twaiguĩte ndoigĩte atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe ngiuga na ndoigaga wambe ũririkane nĩ ndatetagĩra Rigathĩ mũno hĩndĩ ciothe na ngĩra mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua former deputy president ngĩmwĩra Rigathĩ ĩta Gĩkũyũ gĩothe wĩte atongoria ũmacokanĩrĩrie tutige gũtuĩka atĩrĩrĩ tũrĩ haha na haha mũthenya wa ũmũthĩ Kamau wa gweta ciugo woiga atĩrĩrĩ harĩ andũ mekũrĩa thĩinĩ wa Mount Kenya ngurubu ĩrĩ na Ruto
ĩrĩa ngĩrĩ ĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ tutingĩrĩ na andũ maroiga tutire gũkũ na gũkũ. Haya rugamira hau twacokereria tukora rucio ruito rucio rwa Mũgĩkũyũ. Mwĩroreri studio twina ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, mũtongoria wa kĩama gĩa TND the New Democrats, chairman kũrĩa Gwaka na nowe patron wa Gĩkũyũ handu kĩaruma kuma Ngong'u kinya Karibatura nginya diaspora moe Thuo wa Mathenge. Na rĩu nĩ marathikĩrĩria makĩigua ngĩmera atĩrĩrĩ twĩnyihagie hĩndĩ ciothe tunyenyeke. Na wathiĩ mũingĩ-inĩ mũingĩ ugaga no Wanguku amen. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria. Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality. Aya ne joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na neo matogoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enabe tohorere thimo 0703 777 kana tusherere Cascade Plaza Thika Town togo tuejorwa. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayũ wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Daktari George Waciuri na ndihage kurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngong'u na kuria Gicũa-inĩ Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ng'ondu yaku nigetha ukuru-inĩ waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ ũhoro mwega atĩa nĩ twacoka mwĩroreri tũthi na mbere na ndereti tũgĩtiriha itĩna rĩa kerĩ rĩa ndereti ĩno rũcinĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, mũtongoria wa kĩama gĩa TND na chairman wa rũhonge rwa ũrĩmi na ũthuthuria rwĩtagwo Kalo. Rũcio rwanyu mũrĩ ta Agĩkũyũ nĩho tũrĩ, ũrauga Agĩkũyũ nĩ mabatie na nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩciria mũno harĩa marĩ na harĩa marorete. Harĩa marĩ ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩ ũrona hehega na
cio nä cio rä gä rä anyitithania harä a marä nä hega kå rä a marorete warora ũrona ta marorete nakũ tondũ kwaria ma na nĩ nyingĩraga kũrĩa matũũra-inĩ ta rĩu ira kũrarĩ na mheshimiwa aheshimiwa marokĩte Kiambu kwĩ mararĩ kũrĩa Karũri na kwĩ mararĩ kũrĩa Gĩthũngũri ũcio nĩ mwahũ ũmwe atongoria acio marokĩte na nĩ wega he mwahũ ũngĩ naguo na ũngĩ ta twĩre twĩha na tũrorete nako nĩ wega mũno Kamau Akang'ethe kĩndũ kĩa mbere ngwenda hoe nyũmba ya mũmbi nĩ tũhingũre meciria maitũ nĩ tũgĩe na ũgĩ nĩ tũikie maitho kabere tondũ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũhana njagatha ndĩrĩ nyama-inĩ na ndĩrĩ rũa-inĩ na rĩrĩa watuĩka ndũrĩ nyama-inĩ na ndũrĩ rũa-inĩ nĩ kuga we ndũrĩ na mũsimamo koguo kahinda gaka rĩ ithuĩ nyũmba ya mũmbi rĩ tũtirĩ handũ hega kũringana na ũrĩa kũhana Kamau tũngĩrora ũhoro wa ma tũngĩanjia kwaria tũtirĩ handũ hega ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyeri ũthiĩ Kĩrĩnyaga ũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũrĩa andũ maronaga ciringi 10 ndĩrona andũ aingĩ mũno makenyandĩkĩra ona ndirĩ rent ya kũrĩha ndirĩ na kĩrĩa kĩngĩ mwana nĩ mũrwaru gũcokete mathĩna makaingĩha mũno makĩria magũkorwo andũ matirĩ na kĩndũ ona nĩ wega Ngai arũria kabura andũ aya moneke irio tondũ irio cingĩaga kahinda gaka andũ aitũ no makorwo mena thĩna mũingĩ mũno tondũ gũtirĩ resources cirakinyĩra mwananchi wa kawaida kũrĩa kĩanda na nĩkĩo ndaigua ũkiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa milioni 10 cirarutirwo milioni icio 10 rĩ cirarutirwo rĩ angĩkorwo kanitha no ĩrege rĩ ndĩkĩnengere ngĩheana kĩrĩa mekũrĩa othe a boda na arĩa angĩ arĩa mararehete mbeca icio because this money cibataire gũkorwo ciĩna kĩndũ kĩretwo development ĩrĩa ĩkũgucia milioni icio 10 ĩgucia anake ĩgucia airĩtu ĩgucia athuri makorwo makĩruta nĩ ũndũ wa mbeca icio ciarehwo no hena ciũria cia kũrĩa mbeca ici iroima wa mbere Kamau Akang'ethe mbeca iria ũkorire mũhuko rĩ cirĩ na kĩraũni gĩaku mbeca iria ũkorire mũhuko nĩ cia Kenya na tikuga mbeca kũndũ ciumire tondũ korwo nĩ cia gũthondekwo rĩ cingĩrĩnyite nĩ borithi no ici nĩ mbeca ciroka real money mbeca thondeke legal money authorized by the government authorized by the people of Kenya koguo mbeca icio rĩ kana cirehirwo nĩ Kamau rĩ kana cirehirwo nĩ Njoroge rĩ kana cirehirwo nĩ Sudi rĩ kana cirehirwo nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ woiga mbeca icio itikarehwo Kĩamba cirite itwarwo Butere na kũrĩa kũngĩ na Gĩthumo tondũ no irĩtwarwo kũndũ no mwaka irĩtwarwo kũndũ cikiri cia Kenya ikĩrĩ na gĩko Wanguku thendi ici atĩrĩrĩ nĩ cia wash atĩ ngairarũmwo hanga ndagĩthoma rũgano rwa ngathĩti nĩ tũgũkuhutia mbeca ici atĩrĩrĩ Kamau Wanguku mbeca ici iria ũgũraga nacio ũkagũra indathi nacio rĩ mutumia ũrĩa wa kawaida ũrendia thoko harĩa Cakarĩ mũndũ ũroka kũmũgũrĩra matunda rĩ ambaga kũrora mbeca ici akamũria mbeca ĩno waruta kũ ndiende worio ndiye ndathi handũ mũndũ akanjũria mũndũ akũria mbeca ĩno waruta kũ koguo mbeca ithuĩ tũroria atĩrĩrĩ mbeca ici andũ haitwarwo tondũ niĩ ndĩrona andũ othe merekeirie maitho mao kũndũ gwĩtagwo Nyanza Gĩthumo reke mbeca ici cirehwo gwitũ Mount Kenya region eke mbeca ici cikinyire mwananchi wa kawaida nyũmba ĩno yanyu Wanguku nĩ ngayũkanu nĩ gwĩtĩkania na ũguo hau nĩma ũkũmera atĩa wa mbere nĩ ngwenda kũria nyũmba itũ kuma Ngong'u kinya Karĩbatura nĩkĩo ona ndaikara ũguo tondũ niĩ ndĩna tha mũno niĩ nĩ ni patron wa Mũgĩkũyũ wothe na rĩrĩa maũndũ mathũka rĩ rĩrĩa ndĩrona magĩthiĩ ũru rĩ ndĩmeraga ũhoro wa ma ũnyende kana wage kũnyenda reke ngwĩre ũhoro wa ma tondũ twaga mũgo wa kĩbirũ korwo nderire andũ nĩ gũgoka nyoka ĩgakorwo ĩgĩthirwo na nĩyo yacokire ĩgĩtuĩka mũgithi rĩ andũ nĩ mangĩmenyaga
mugo wake biru kinya umuthi na ni aririe ri aturaga ririkanaku nyumba itu ni gayanukite na nyumba iri kugayanuka ri ndihotaga gucira tondu ya mari mwena uyu na yangi mari mwena uyu nie kiria ndiroria ni twambe tutiga gwikira kindu emotions emotion ne gwika maundu utagwiciria ni mo metagwo emotions no gweta na githungu mundu ungi arigwo ni kindiragweta emotions ri kuka gwika maundu utagwiciria ugekoro uguo totari na mutwe mwega ugeka maundu oro uguo totari na mutwe mwega ati ni marakara weka namo ni twihuria atiriri mundu ucio woka ri arehe mbeca ri ciri na muhuri wa Kenya ri ciri na ngo ya Kenya ri mbeca icio ri ni citu cia Kenya tu tondu riu ni kwagia andu me mwena uyu ri na ari angi me mwena uyu ri mathiete parallel ri gugikinya 2027 ri tugakorwo twiku issue ti horo wa ciama icio mundu ungi arauga ni aguthondeka ciama issue ti kiama kiria Thuo ari nakio gia TND issue ni kwamba kuyuria atiriri tunginyitana ri turi hamwe ri ni tukagia na force ya gukinyanira tarugama muthuri wewe na kiama yes kuna kiama kia Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri kuna kiama kia Mheshimiwa Martha Wangari Karua kuna kiama ciama ni nyingi ona kuna kiama kia Jubilee kirio kuo we no wetekere kunina gia kunyitane na icingi kiu ni kiuria kimwe number 2 ona kiarega Thuo Gachagua ni giguka mweri wa 5 number 2 ngoda ukoria atia no kwa meciria maku ndagitari Thuo wa Mathenge ungirehe andu aya hamwe ungira Gikuyu riu ukai tuchire wa mbere nyinde na kiama giakwa gitagwo TND the New Democrats no nina monyitane na kiama giakwa ni National Party kundu guothe thiini wa Kenya nie riria kurari na mwaki munene na kama wandu wothe Gikuyu ni gwenda marani maundu maingi kuma kuri nie mwaki uria wari kuo wa UDA mwaki uria wari kuo wa ODM na twaria UDA uria ari na mwaki kundu gwitagwo Central Region nie ndarugamire na kiama giakwa gitagwo TND ongerwa unine TND monyitane mugia kiama kimwe no witikira nie undu wa mbere njui democracy ithuĩ twaikagia mahiga Nairobi indi 1992 tutongoretio ni mutigaire Kenneth Jindo Matiba tukiaria uhoro wa kindu gitagwo ki multiparty ugo na njira nguhi ndungitikira kunina nie ndingitikira kunina kiama giakwa tondu kiama giakwa kiri ona gikiri ritwa riega ukira icio ciothe maracaria ona rigatheki ciama icio aracaria ri agita guka ni kiaigire TND we arenda kiama giake niki nigetha ithu na ithu tuingire aya nyitithania no gutongoria uhoro wa kumurehe hamwe gikorwo o mundu na kiama giake ona tiga gutongoria mundu na kiama giake nie ndirori umuthi ni tuonire kanitha uria ciekire 2022 ni macenjetie na magacenjia riu I hope ni maracenjia na ni magucenjia nie ndirori atiriri turi na andu a bata muno mahetwo gitio na no mangituika neutral thiini wa kanitha Gikuyu turi na Bishop Muheria turi na Bishop wa Ng'ombe turi na ariangi andu acio mabataire maikare thi atongoria acio kanitha to no mangionekana mari a bit neutral tikuga neutral na njira njaga yothe they will be a bit neutral andu acio kanitha ri mete atongoria othe a Gikuyu me included Rigathi included Urioge included Kabogo included Mutai Gwaka included mundu witagwo othe makorwo mari included andu acio matuika included ri andu marie me hamwe uria magucokerenereria Gikuyu gucokaniriria Gikuyu ri ona ti guthurana ni tugie na wendani thiini witu tutiga kuona uyu ni arahura uyu ni arahura uyu tondu riu kahinda karia turi reke ngwire gutire mutongorio no mwe wiho ungicokaniriria andu a Gikuyu warega kugweta Uhuru wa Kenyatta niki wa mbere ndaga kugweta Uhuru wa Kenyatta tondu riri amwe aria mekuo Gikuyu ri no maratwaraga andu makaiye mburi cia Uhuru muthenya uri ungi magikuwa mburi cia Uhuru magicina kinya mugunda wake na no menda guthii kumuona ne macinire mugunda kinyaki na mburi magikuwa imwe macithenjagira na kuria kungi githaka-ini Mheshimiwa ndagitari Thuo Mathenge tutionire
no hatire mundu wa gwataretwa enewe hatire ona ndigwetete mundu rito ndagweta mburi na mburi ni ciakionekanaga ndaririkana wauga andu nduri mundu wa gwataretwa koguo kiria ndiroria Kamau ri andu aya kanitha ri Uhuru ni athiaga gathie Catholic kuri aria ange mathiaga Idi kuri aria mathiaga PCA kuri mathiaga cia icinge ciothe atongoria ya kanitha mangenyitana mabishop na akibishop ri ni makuhota gwita Uhuru mete Rigathi mete Thuo mete mundu witagwo Kabogo ona mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri ona uria ungi urare wa Kiambu etagwo atia etagwo governor uyu advisor wa president Moses Kuria adikanariga no rito ria Moses nigukira akirite muno ete Moses Kuria andu aya othe metwo ri andu akanitha mambe macokie thayo thiini wa ngoro cia andu aya tondu andu aya matirenda kuonana makinya handu ri uyu ni arumiri uyu makinya haria hangi ri uyu ni arumiri uyu haya good reke turekererie Wanguku na riri no horo wigie andu ethi na ingi muno Gen Z in fact nona andu akuma miaka 35 gucoka na thi ni aingi muno ona thiini wa ruriri rwa Gikuyu nawe ni ugwetanagio na anake meho ogiuga atia atiriri Kamau wa Kang'ethe niĩ ndĩ patron wa Gikuyu ri ũkiuria mutumia ona ũmwe aigue mwanake wake nĩ kũiyaga na nĩ aranyitirwo akĩiya na aroragwo mutumia ũcio nage kũrĩra angĩrĩra muno makĩria thakame nĩ nditũ tondũ thakame nĩ nditũ gũkĩra kĩ gũkĩra maĩ wĩra witũ rĩ ti gũkondem andũ tondu mundu ucio wa condemn ri wa muga ne kindu kiuru ri wa mutua buri ri ni Mugikuyu riria agia na thina ri akurehera thina kinya mucii ni ndi patron njokagiriria andu othe a nyumba iria nini andu aria nyumba nene ngacokereria nake ngacokereria iritu nigetha magatuika kindu kimwe nikio raigua ngiuga atiriri Kamau handu haha ni harathuka muno na kiria kirathuka ni nyamu cietagwo cia thimu social media ati mundu arathie wekira kindu thiini wa social media ri ukona andu makurumire ciugo njuru ni uitene Kamau ungiathire faraini mutumia na timami wanyu akore ukihitia akuhuraga na wathie mucii woiga ri ukahurwo ni mami wanyu ukahurwo enge no riu ri nitukinyite ni turenda ciana ici citu na turera kinya andu aria mararuta wira wa kuruma aria ange social media ine iyo timitugo miega ya Mugikuyu ndahanaga uguo ndwathia kuruta nguo muru wa nyukwa king'ang'a-ini ndwathia gutheca muru wa nyukwa na kahiu thutha Mugikuyu athiaga akone wahitia ri okaga gakwira no ndangithie gukuruta king'ang'a-ini turie ciana ici citu tafadhali turie ciana ici citu we waruma mundu wandika thiini wa social media no muthenya umwe ri ni ugathie gwika interview thikũ ici kurarorwo thiini wa online ukarorwo mitugo yaku ikoragwo ihana atia no ugaetikira gukwandika akiona we ni warumaga ng'ania wandikite ciugo njuru cia mundu no ugaetikira gukuhe wira ningi we woka waruma Thuo uria wandikite ciana makiria ya 3,000 thiini wa Nyeri na andu acio nyandikite ri ni yuthi ona we urarumana ri ni mwana waku wandikitwo ona we urarumana ri uri umwe uria wandikitwo kana wanandikwo waruma mundu uri urathondeka mawira wori uraka maundu maria magiriire nigetha tuthondeke economy itu mwatua ni kumuruma ni kumugiriria inywe thiini wa social media mundu ucio ndakwaga muoyo atiriri tukirikia kari wira uriku Thuo wa Mathenge arutaga wandikite andu 3,000 yes kari kiwikaga Kamau ungiumanyire na ningwenda ukenyire tariu iyo ni ndarauncaga macini cia guthondeka sunflower oil maguta ma kuruga ungithie ku gwakwa kuri kundu ku factory cieku ungithie ku gwakwa kuria kungi kwina mikawa all over the country ungithie kuria kungi kuri kundu na mikawa na indo icio ciothe have industries icio ri ciandikaga andu aitu na mundu wa mbere ri qualification ya mbere reke ngwire na ndirenda gukianirira uguo
no nĩ mũgĩkũyũ qualification ya mbere ya kwandĩkwo rĩ nĩ mũgĩkũyũ niki tondũ niĩ ngirĩtaga mawĩra make magũcenjia life cia andũ aitũ kwempower andũ good rĩu rĩ ngwenda ũgĩ ũhoro na ndaririkana wĩ ndagĩtarĩ kũrĩa banana Kamau akang'ethe andũ makonaga haha ũrũgamĩte kũrĩ ndĩ wekagĩra gĩcati gĩtarĩ thuruana niwe na wokanga gũthondeka gacoka gakũgũrĩra kĩmũgate ndaconda ndaririkana ũguo ndingĩriganĩrwo nĩwe kũrĩa gwa cũcũ wanyu kũrĩa gwa cũcũ banana nĩ tuge atĩrĩrĩ kama gũkĩririkana wĩrage andũ aya kũrĩa umĩte korwo we nĩ warumanaga rĩ ũke kũrĩ mũndũ ũngĩ agwĩtĩkĩria ũke gũkũ ndũngĩ ũheo wĩra atĩa wa kũrumana gũtirĩ wĩra ũheanagwo wa kũrumana na njokie ngatho Kamau akang'ethe wanjũria atĩrĩrĩ haha atĩ ũkwĩ nĩ ndagweta mũndũ nĩ kĩndũ kĩũru mũno Kamau mũndũ akĩoya microphone wewe wĩ editor kana wewe reporter wena microphone haha ũgatũmĩra strength ya media ĩrĩa ũrĩ ũkanjia kuruma mũndũ kũmwĩta ciugo njũru nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrumu even it is that one is criminal na niĩ nĩ ngũria andũ othe kinya inyuĩ mwĩ media kinya arĩa angĩ reke mwendagie andũ anyu waruma mũndũ wa mũrumĩra kĩ no ũcio nĩwe ũngĩtuĩka mũthuri waku rũciũ wamũrumĩra kĩ no ũcio nĩwe ũngĩtuĩka mũtumia waku rũciũ niĩ kĩrĩa nguga kĩndũ kĩrĩa nguga tũgĩe na wendani twendane kana mũndũ ũrona nĩ mũtarũkĩre mũteithĩrĩrie atige agĩe na gakuo ga gwĩkĩra ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa mũhe one kĩndũ gĩa kũrĩa ũcio nĩguo wĩra wa Ngai Kamau gũkũ thĩ tũrĩ nĩgetha ndĩkie korwo indo ici tũkorwo twĩ nacio gũkũ thĩ mũndũ athiaga nacio rĩ gũtingĩkoragwo Kenya Jomo Kenyatta angĩambatire na indo ciake Moi angĩambatire na indo ciake guka wanyu angĩambatire na cũcũ wanyu angĩambatire na indo ciake gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ Kenya no indo ici tũkoragwo nacio rĩ nĩ cia gũtungatĩra Ngai tũcitũmagĩra na gũtungatĩra Ngai koguo mũico niĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno nyũmba ya mũki nĩ wega andũ a Nyĩrĩ tũnyitane tũiguane tũthereme tũtuĩke kĩndũ kĩmwe ndũkanamene mũndũ ũrĩa ũngĩ mũcokagie njĩra no mũririkanie atĩrĩrĩ kĩama gitũ gĩa Gĩkũyũ mũgĩkũyũ wothe kuma Ngong'u kinya Karĩbatura kinya diaspora gĩtagwo TND the New Democrat na nĩ wega tondũ rĩrĩ njokeria andũ a Nyĩrĩ nĩ mũronanirie wendo mũnene mũno harĩ niĩ mugĩrĩirie mũkoigĩrĩria kũrĩa Kĩng'ong'o rũrĩng'ũ mũkoigĩrĩria inyuothe mũkiugaga no Wanguku amen mũtigwo na thayũ wa Ngai nĩ ndĩmwendaga na inyuĩ mũthiĩ na mbere kũnyenda Wanguku thengio umagara na Ngai agũtongorie njĩra gwa gĩthĩnjio nĩgetha tũrore maũndũ ma mũciĩ niĩ njĩtagwo Kamau akang'ethe na ithuĩ gũkũ tugaga atĩrĩrĩ Wanguku ti ta gũkũ kumagwo tondũ kũrĩ wendo no tana ti ta gũkũ kumagwo tondũ kũrĩ wendo no tana asante sana thank you